Ino nĩ ngoroba ya gatatu ya tabarĩra ya Kiigunyi kia wonjoria hane harĩa turunga maingĩ megie mbeca utuika gũngĩenda gũtonga no nginya ũthiĩ na mbere ũkorokĩria maingĩ megie mbeca nakĩo tũkũheaga mweke wa gũthoma maũndũ maingĩ mũno megie mbeca ũrĩa ihũthagĩrwo kũrĩa ũngĩtwara indo na ũrĩa cingĩcionjorithia na ũrĩa ũngĩcigitĩra haha nĩho tũkoragwo tũkĩrunga ndeto icio na ũngĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe kĩgie ũhũthĩri kana rĩngĩ mbeca kana ũrabatara gũkorwo ũkĩgitĩra mbeca ciaku ũrabatara gũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182 ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria ukorwo ũgĩtũria kĩũrio gĩothe mũthenya ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wĩgie kũgitĩra mbeca wanaigua kiugo mlinzi either thĩinĩ wa rwĩmbo-inĩ rwa bũrũri ona kana rĩngĩ ũrĩa ũkũrangagĩra mũthenya ũmũthĩ tũkwaria maingĩ tũngĩgitĩra mbeca citũ mũgeni wakwa nĩarĩkĩtie gũka wĩ mwega ndĩ mwega wendo geithie mwĩroreri wakwa ũmwĩre rĩtwa rĩaku na wĩra ũrĩa ũrutaga wĩ mwega mwĩroreri njĩtagwo Samuel Njũgũna wa Njoki nini nĩ ngoragwo ngĩcugurĩkĩra maũndũ ma biacara haha ũguo kambuni-inĩ ya Mlinzi otoguo ndoiga Mlinzi tuigua nĩ mũrangĩri kana rwĩmbo-inĩ rwa bũrũri kiugo Mlinzi kwanyu rĩ kiugaga atĩa otoguo rwĩmbo-inĩ rwa bũrũri rugaga tuikare na Mlinzi Mlinzi nĩ mũgitĩri tũgitagĩra indo ciaku kuma tũrĩa neme na conmen kũuja nĩgetha mũndũ ndakaiywo no tutarĩrie kĩoneki gĩa kwambĩrĩria Mlinzi kĩoimire nako kĩoneki gĩa kwambĩrĩria Mlinzi kĩoimire through a personal experience kuria ndagũraga laptop online no thutha wa gũtũma mbia ngĩmenya nĩ ndathakwo mũthako mũru tondũ laptop ĩrĩa ndareheirwo na ĩrĩa ndagũrĩte citiarĩ kĩndũ kĩmwe kuma hau tũgĩthuthuria tũkĩũria arata aitũ tũkĩũria andũ kũu nja kana nĩ ũrĩ wagĩa na thĩna ta ũcio na kuma hau nĩho twamenyire ũyũ nĩ thĩna wĩ out there na andũ na tukiona nĩ wega tũmahe solution nigetha gũkorwo mũgĩciria ũhoro ũcio rĩ solution ino mwethire nĩ ĩrĩkũ solution itũ ĩtagwo mlinzi.co.ke kĩrĩa tũkoragwo ithuĩ tũkoragwo tũ escrow nĩ kuga tũkoragwo twĩ pate ya gatagatĩ wa mũgũri na mwendia ithuĩ kĩrĩa twĩkaga tũhakikishaga kĩrĩa mũgũri agũra nĩkĩo areherwo na kĩrĩa mwendia kwendagia nĩkĩo atwara kuri mwiroreri urakwirorera na njui no akorwa kiuria ciuria nyingĩ ungimutari na njira ndikadikiru ri wira wa Mlinzi ni uriku okorwo he kindu urenda kugura na rĩngĩ wĩna trust issues ndũrehoka mwendia kana we ta mwendia ndũrehoka mũgũri ndũĩ kana wa mũtwarĩra fridge gwake nĩ agũkũrĩha ndũĩ kana wagũra ta TV online kana no nĩ raruta wĩra wega kĩrĩa rĩu gwĩkaga ũkaga through us rĩu ithuĩ twahakikishaga kĩrĩa mũgũri enakĩo na kĩrĩa mwendia nakĩo nĩ kĩndũ kĩmwe o ta ũrĩa mũiguthanĩtie ũhoro wĩgie kũrĩ indo nenda-inĩ nĩ ũkoretwo ũkĩongerereka mũno na njĩra nene mũno na nĩ tũrathiĩ tũkĩingagĩra mũtambo-inĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ndanakorwo akĩgwa moko-inĩ moru no nĩ mũtambo wa ĩrĩa mũkoretwo mũgĩthondeka mũndũ aingĩra thĩinĩ wa Mlinzi rĩ egũkora kĩ kũhũthĩra Mlinzi ĩkoragwo na makinya matano mahũthũ mũno ikinya rĩa mbere nĩ gũthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.mlinzi.co.ke or create account wa create account wambie o create a transaction o create transaction ni kuga wa uge kĩrĩa ũragũra okorwo nĩ ũragũra uge ndĩragũra gĩtĩ kĩhana na rangi ũhana na ũrĩa ũranyenderia nĩ ũyũ na ĩno nĩ ici nĩcio mbia iria tũiguthanĩtie ikinya rĩa kerĩ tũgakwĩra ũtũrĩhe rĩu ũgũtũma mbia kwĩ system citũ arafu system citũ ikinya rĩa gatatũ cikũ notify mwendia ciĩre mwendia atĩrĩrĩ he mũndũ ũrenda kũgũra gĩtĩ gĩkĩ na arenda kũgũra through Mlinzi tondũ ena trust issues koguo we ũmũtwarire gĩtĩ na ũkũmũtwarĩra hana na mathaa maigana ũna nĩmo mwĩguthanĩtie koguo mwendia atwara okorwo nĩ gĩtĩ kũrĩa maiguthanĩtie ikinya rĩa kana nĩ we ta mũgũri wanyita gĩtĩ ũrore uge tukugĩte nĩ color black is it black okorwo nĩ black uge nĩ kĩega okorwo kĩna wagagĩkuo wowote auto notify system-inĩ itũ tondũ nĩ ithuĩ twĩna BI tũtikwamba kũrekereria mbeca nginya ũrĩa mũiguthanĩtie rĩhinge guo ikinya rĩa gatano okorwo maũndũ mothe me sawa no mbia tũkũrekereria na maya mothe marahanĩka thĩinĩ wa mũtambo-inĩ oro ũyũ thĩinĩ wa mũtambo-inĩ
korwo no guko tutarire na njira ndikadikiru nĩ mũrĩ na product kana maũndũ marĩa mũbangire andũ arĩa maroka thĩinĩ wa rũrenda-inĩ rwanyu? Tuna product ithatũ. Iyo ya mbere ĩrĩa nda describe nĩyo ĩtagwo Mlinzi Escrow. Iyo ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Mlinzi Escrow nĩyo ya tunyitagĩrĩra mbia gatagatĩ wa mũgũri na mwendia nginya ũrĩa mũiguthanĩtie ĩhinge guo. Product ya kerĩ nĩ marketplace. Marketplace nĩ kuga nĩ tũrathondeka thoko itũ ya rũrenda harĩa we okorwo wĩ mũgũri ndũgũtinda ũkĩgĩa na wagagiku kana nda post indo ici online nĩ ngũrĩhwo kana mũndũ ũroka kũgũra nĩ genuine. Koguo wĩna marketplace itũ ũgũthiĩ o marketplace ũthondeke nduka yaku rũrenda-inĩ na wĩkĩre products iria wendagia. Okorwo wendagia nguo taũni rĩu tũgakũhe reach nene. No wĩna nduka ĩyo itũ online no si post Facebook, no si post Twitter, no si post Instagram. Ũndũ wa gatatũ? Ũndũ wa gatatũ ciĩtagwo API. API nĩ kuga nĩ system citũ na system ciaku cika-integrate-wo. Ta rĩu okorwo nĩ ta Jumia ũguo mendagia indo na thikũ ici nĩ ũraigua ũrĩa gũgĩthiĩte online maũndũ nĩ marathiĩ magĩthũkaga rĩngĩ kĩrĩa wagũra tikĩo kaneo. Rĩu kĩrĩa tũreka nĩ ku approach companies ta Jumia tũkamera twĩna API. Koguo ũkĩgũra Jumia ũrĩcheckaga out na Mlinzi na hau wĩna surety ndũgũkonwo. Nĩnjũĩ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa mũtambo gwa kahinda kanene mũno. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrona andũ marenda gũkorwo makĩgucĩrĩrio kũrĩ cio gũkorwo magĩcigũra? Kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma thoko, andũ nĩ makoretwo magĩkonwo mũno ũhoro wa kũgũra electronics online. Kwĩna koni cia mĩgũnda, ta rĩu nĩ mũraigua kambuni ũguo ciraimĩra atĩ anga kĩ real estate na marendia mĩgũnda nginya ĩtarĩ taitũ. Okorwo nĩ ngari no ũthiĩ kũgũra ngari ndũrĩ na surety atĩ ngari ĩyo nĩ njega na once warĩha gũkoragwo na rĩthiti yugaga wenderio indo citingĩcoka. Mwĩrori wakwa no ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩiguĩra atĩ wĩra wa Mlinzi nĩ gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩgitĩra indo ciaku. Nĩkĩo tũrakwĩra angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria kana ũrie mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna nĩ ũkorwo ũgĩgũcokeria na njĩra ya mwanya mũno, no twandĩkĩre kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182, ona ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV #Kiigunyi kia wonjoria. Ũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria na njĩra yerekereire. Tũgĩcokereria rĩ, andũ aingĩ mũno magucagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũndũ nĩ tondũ wa mbeca iria cirakorwo cikĩtio thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Hihi charges cianyu rĩ kwĩ mũgũri rĩ mũramũcharge mbeca ta cigana? Charges citũ nĩ cia thĩ biũ na nĩ tũraruta wĩra cikorwo thĩ makĩria ũrĩa cirĩ. Thaa ici tũchargeaga 4% kũhũthĩra system citũ na tũchargeaga for only successful transactions. Okorwo kĩrĩa ũkũgũraga mũtinaiguithania hau tũtigũgũcharge. Kwĩ mũndũ ũrĩa ũrendia nake rĩ mũcharge mbeca ta cigana? Ĩyo 4% nĩ either no ĩrĩhwo nĩ ũrĩa ũragũra kana ũrĩa ũrendia kana no maige split nuthu nuthu. Bata wa kũgĩa na mũtambo ũyũ wa mwanya ũguo nĩ wagũra gwĩtwo Mlinzi rĩ nĩkĩ? Thaa ici twĩ maigaga digital age, maũndũ mothe me online. Wenda kũgũra nginya shati wathiĩ harĩa Facebook nĩ ũkuona mũndũ ũrendia. No rĩu kĩrĩa gwĩkĩte new development ciũkaga na twaganu tũtiaga kumĩra. Rĩu wĩna Mlinzi twaganu tũu tuothe nĩ tũgũprotectĩte. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkogore na Mlinzi mbia ciaku ciore. Mũndũ ũragũra kĩndũ kũhĩtũkĩra mũtambo ũyũ wanyu rĩ nĩ maũndũ marĩkũ angĩgunĩka? Kĩrĩa ũragũra nĩkĩo kũreherwo. Okorwo ũragũra gĩtĩ kĩa black kĩa leather na ũke system-inĩ citũ uge kĩrĩa ũragũra nĩ kĩa black kĩa leather, tũkũhakikisha kĩu nĩkĩo wareherwo. Okorwo ti kĩo wareherwo mbia nĩ ithuĩ tũkũhold tondũ mbia cikoragwo na ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitagĩrĩra mbia. Koguo tũtikũne mwendia mbia nginya arehe gĩtĩ kĩu kana mũiguithanie acokie gĩtĩ tũgũcokerie mbia ciaku. Nĩ tũima rĩu kwĩ mwendia nĩkĩo tũthiĩ kwĩ mũgũri, nĩ maũndũ marĩkũ angĩgunĩka namo nĩ tondũ wa kũhũthĩra mũtambo ũyũ? Ona mũgũri onake nĩ tũmũhete value na kũhũthĩra system citũ. Wa mbere nĩ kũrĩ agũri onao makorwo na twaganu. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩendia online ũkona ũrĩa gũkorwo gwĩ kũritũ, no one mũndũ ũrakwĩra niĩ ndĩ Hurlingham na ndĩrenda
tarĩngĩ ta gĩtĩ kĩu we watwara gĩtĩ nginya Hurlingham arabu jama ũcio agakwĩra ona ndinakenio nĩ ũrĩa gĩkũheanaga na yet no wainka cost ya gũkĩruta kuma kũrĩa wĩikaraga nginya Hurlingham kana wagĩtwara Hurlingham wathi ugakora nĩ tũrĩa neme magakũiya magagũbora koguo wĩta mũgũri before udeliver kĩndũ wĩna surety mbia icio ciĩho ta rĩu with our marketplace nĩ tũrakũhe more visibility online tondũ wĩna nduka ĩyo itũ ya rũrenda no post item ciaku Facebook no post item ciaku Twitter no post item ciaku nginya Instagram hihi mũndũ tete mbeca ciake rĩ no mũhote gũkorwo mũkĩmũteithĩrĩria gũkorwo agĩkinyĩra mũndũ ũcio atũmĩire mbeca na njĩra ĩtarĩ njega okorwo mbia icio ciũrĩte through our system ũguo no tũmũteithie tondũ twĩna arbitrators nĩ ta lawyers arũ a kambuni itũ arĩa maroraga icio makamenya rĩu mbia ici no wagĩrĩirwo kũneo no ũraria ma no karia neme haha hihi nĩ kũrĩ na kambuni mũnyitanĩire nacio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũtambo ũyũ wanyu nĩ wakorwo ũkĩruta wĩra na njĩra yerekereire ona ningĩ kũhe motungata andũ arĩa marahũthĩra indo cianyu thaa ici twĩna partnerships iria ci under development iria tũra work on kwĩna kambuni ta Celio ya Uganda ĩrĩa ĩteithagia andũ kwendia indo online koguo nĩ tũra work nayo nĩ tũroria partners out there arĩa marona no tũkorwo tũgĩkorwo na same synergy nĩ tũramoria moke tũnyitane guoko tondũ andũ aitũ gũkũ nja nĩ maraumia nĩ ngwenda rĩu tume rĩu thoko-inĩ ya bũrũri wa Kenya ndio kana hihi nĩ mũkoretwo mũkĩnyitana kambuni ci thĩinĩ wa nja wa bũrũri atĩ mũndũ nangĩona ngari kũndũ ta Japan kana China kana kũrĩa kũngĩ nĩ mũkũhota gũkorwo mũkĩmũrehera ngari ĩyo na njĩra ya njega ĩyo nĩ a very promising industry ĩrĩa tũrarora na nĩkĩo ndĩrauga nĩ tũretha partners out there arĩa mangĩtũteithia gũkinya thoko cia nanja mũno nĩ tũroria bengi nĩ tũ-approachĩte bengi kadhaa Family Bank, Equity nĩguo tuone ũrĩa cingĩtũteithĩrĩria nĩ ndona kĩndũ ndĩrenda kũgũra online either nĩ ngari either nĩ thimũ either nĩ kĩndũ gĩothe ndĩrenda kũgũra niĩ ndĩ mũgũri rĩ nĩ mataratara ĩrĩkũ batiĩ gũkorwo ngĩkinyĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndagwa moko-inĩ marĩa mega rĩu we woka system citũ rũrenda-inĩ rwitũ mau mangĩ ũgatũtigĩra rĩu ndũkwenda kũruta thiri ĩyo aca ngũkwĩra ũhũthĩre system nĩguo ũmenye andũ arĩa marahũthĩra mũtambo ũyũ rĩ marakũhota gũkorwo makĩrĩha mbeca ciao kũhetũkĩra njĩra ta irĩkũ no ũrĩhe through mobile money yoyote either M-Pesa kana Airtel nĩ tũrekĩra RTGS na Swift na cheki no ũrĩhe through cheki nĩ matanya marĩkũ mwĩna mwĩta mũlinzi nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwathi na mbere gũkorwo mũkĩhe ũgitĩri kũrĩ mbeca cia andũ arĩa marakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũtambo-inĩ ũyũ wanyu tũrageria biũ tũnine ungumania ũyũ wa online nĩ tũraisĩte mbia mweri-inĩ wa February nĩ twahotire kũraise 500,000 kuma kwĩ andũ ĩtagwo crowdfunding rĩu mbia icio nĩcio tũtwarĩte in system development koguo rĩu system iria ciroka ningĩ hiũ mũno na cigũkorwo ciĩ hũthũ mũno kũhũthĩra ta ũrĩa maigaga okorwo cũcũ wako ndangĩhũthĩra it is not simple enough koguo tũrenda cikorwo ci very simple to anyone out there no oke na ahũthĩre system ona mũndũ ũtarĩ mũthomu no akorwo agĩtũtarĩria nĩ mũhotire gũkorwo mũkĩrĩizi mbia mbeca icio mwarizaga nĩ cia kĩ mbeca icio twarizaga tondũ nĩ twenda product itũ ĩkorwo ĩ njega makĩria koguo mbia icio iria nyingĩ mũno ciathire gwĩ product na bado no tũrathiĩ na mbere gũthondeka na nĩ mũkuona very soon nĩ mũkuona maũndũ mega tũkĩrĩkĩrĩria o rĩngĩ nĩ ngwenda gũkorwo gĩtara mwĩroreri ũrĩa ũkoragwo akĩgũra indo citũ oro mũthenya no mwĩre especially andũ arĩa marakorwo makĩrora ũhoro wĩgiĩ nenda-inĩ toguo ndĩiga kwĩna karĩa nĩme makoretwo makĩingĩra thĩinĩ wa nenda-inĩ ũmũtare ũmwĩre atĩrĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩhĩtũkĩra na wĩke transaction ciothe njega rĩ ũrabatara kũrũmĩrĩra makinya marĩkũ ngwĩciria ikinya rĩrĩa inene mũno ingĩmwĩra nĩ ikinya rĩa mbere oke system itũ rũrenda-inĩ rwitũ kana okorwo ũndũ ũyũ ũrĩa ũngĩũka rũrenda-inĩ rwitũ no ũthiĩ harĩa Facebook mlinzi.co.ke ĩyo nĩyo page itũ ũtwandĩkĩre message kuma hau nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ tũkwĩre ũrĩa ũngĩhota gũka nĩguo ũhũthĩre system citũ ona Twitter no ũtũtweet ta @mlinzi-Kenya twĩ mlinzi.co.ke ũguo nĩguo page itũ ĩtagwo kĩũria kĩa mũico nĩ njũĩ andũ nĩ mendaga gũkorwo makĩgũra indo rĩngĩ ona kũndũ megũkombithio tondũ nĩ tuona andũ makombithagio mũkombithagia tũtirĩ tũrakinya hau
no nĩ suggestion njega no nĩ tũragerio tondũ twĩna mũgũri na mwendia nĩ tũragerio kuelewa needs ciao. Ta rĩu wewe ta mũgũri no wende kĩndũ kĩega, no one kĩndũ kĩega online na rĩngĩ ndũrĩ na mbia ciothe, na rĩngĩ ta nuthu, no nĩ ũrona kĩndũ kĩu nĩ kĩega biũ, ndũrenda gĩkũhĩtũke. Koguo mau nĩ maũndũ mamwe marĩa tũkoretwo tũkĩruta kuma kwĩ market ĩrĩa twĩ out there, na nĩ tũrageria ũrĩa tũngĩrutithania wĩra na andũ ta rĩngĩ arĩa maheanaga rũni, tondũ ithuĩ tũtikĩheanaga rũni. Nĩ ngwenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkĩra mwĩroreri ciugo ciaku cia mũico na ningĩ ũtwĩre kũrĩa tũngĩkuona tũngĩkũbatara. Ciugo ciakwa cia mũico no kwĩra mwĩroreri ndũkareke rĩngĩ mbia ciaku ciũre online, atĩ kana ũkorwo wĩ victim wa online fraud. Ingĩkwĩra ũthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.mlinzi.co.ke ũthondeke akaunti na maũndũ mau mangĩ mothe matũrĩa mneme ũriganĩrwo. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtwarĩria na ningĩ gwĩkĩra maũndũ acio mothe na njĩra njega. Mwĩroreri wakwa nĩ wakĩiguĩra atoka kwa Mlinzi angĩkorwo hena kĩndũ gĩaku kĩrorĩte nĩ megũkorwo makĩgucia na njĩra yerekereire nĩ tondũ wa gũkũgitĩra kumana na wĩici wa mbeca cia nenda-inĩ. Nĩ ngwĩrĩire tũkĩrĩkire nĩ twĩkuonera cia iria athiĩ na mbere gũkorwo cikĩongerera na iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhotoma, na ningĩ gũtuĩkaga nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩonjorithia mũno makĩria, no nginya ũkorwo ũkĩmenya ciringi ũracenjania na ĩrĩa ĩngĩ. Ke twĩrorere. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgĩtwana hamwe na ithuĩ, gũtuĩka kĩndũ gĩothe kĩna kĩambĩrĩria gĩtigaga kĩrĩkĩrĩro. Thabarĩ ya Kiigunyi kĩa wonjoria nĩ kũrĩkĩrĩra rĩkĩrĩra, no ngĩgũtiga nĩ ngũtigaga na uge. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ kĩoneki nĩ gĩtagĩrĩra mbeca, no mbeca itiĩtagĩrĩra kĩoneki. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũgakorwo wĩna kĩoneki mahinda-inĩ me mothe, tondũ wĩna kĩoneki mbeca no igũkorerere na wambĩrĩrie ũndũ, no wĩna mbeca itingĩeterera kĩoneki nĩ tondũ mabata makoragwo me maingĩ. Nĩ tondũ wa ũguo ngacokia ngatho cia mwanya mũno handũ-inĩ handũ arĩa othe makorwo magĩtigĩrĩra atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ watuĩka wa kũgacĩra. Producer wa program ĩno gwĩtwo Mũcai na arĩa othe makorwo magĩtũteithĩrĩria, tugacokia ngatho cia mwanya. Gũgũtiga na gũkwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Thayũ.